Tauni ya Mugeka gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu ni kwa arimi ya makorofia megucemanitie gwetha kihonia kia mathina maria macemanagia na urimi-ini uyu. Asante. Thina munene uria arimi aya macemanagia naguo ni wagi wa maai ma kurima, kuona Gaturi gutikoragwo na maai na barabara imwe guthuka, undu uria utumaga maremwo ni kumiria maciaro mao. Makorofia maria tukuragia muno ni ma hash, tondu nimo mari thoko. Na gitumi ni ati ikorofia ria hash ria tuo nirihota guikara ona wiki igiri ritathukite, koguo exporters ni mendaga ikorofia riu muno. Thirikari ituteithiririe na tumaai, tondu na tukienjaga marima na tukienjaga kimaai matiraigana. Thirikari ni twamihoya na barabara ici citu ithonda thondeko. Aria mehinyaniriria na marima maugite onayo thoko ya kwendia no thina, kuria maikitie ritana riri kuri thirikari ya kaunti ya Muran'ga. Kwina igunyo nyingi muno na wageria gwika ati igunyo ni iraturia, na mwatwirite mutiendaga mabubagirwo dawa, na mugitwirira tukirirwo kanyamu getagwo kamutego, ruka mutego tutue tungiruta kuka mugitwirire kura tungikora. Afitha wa ngirigaca mwena wa Gaturi Rosemary Wambo augite makorofia maria mena mbeca ni maria mangihota gwitiria riera iritu. Arimi aria turi nao itura riri mayukitio arimi uyu ni arimi ta ngiri ithatu, na still no marathie na mbere na kuhanda, na nituguthio na mbere na kumae encourage nigetha mathie na mbere na kuongerera matunda maya. Haha turacemania na murugamiriri wa kambuni ya Urimi na uramati wa matunda uria wandikaniire ngirimiti na arimi ya Gaturi kuria aramagurira o kilo ciringi 75. Sisi sana sana will offer the farmers the produce market, na pia tunataka tutaendelea kwa train mambo ya kulima avocado, na pia tutawanunulia zile traps ya kushika wadudu. Turoria korwo ona thirikari itu ya county no itikire kunyitanira na arimi aitu nigetha mahote guka ta uria matwirite matwakire center ya kuoya makorofia thiini wa itura riri ya Mugeka, no tuigue tukenete. Ni urimi uroneka kuhimbirio ni andu aingi kuria marenda tu o thirikari nene na ya kaunti ya Murang'a imahure njeki mahote gwitiria ihuhukanio cia urimi wa makorofia. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia.